No na mwana nĩ akenagĩrĩrwo mũno. Mũno. Ũkĩiguĩka nĩ wagĩa mwana andũ nĩ Agathambio. atumia nĩ megũka. Mũno mũno. Ĩni. Iya. Na maĩ oke na indo na cia gũkũrugĩra na maĩ gũtaha na mĩtũngi magakũrehe. Magakũrutĩra wĩra. Ĩ, Na ũcũrũ magakũrehere. gũkiĩrwo. No ũcũrũ. Rĩu nĩwe wĩtinie. Ĩĩ, nĩ wike nyũmba kwanza. Na mwana agakorwo e sawa. Na ndio mwana no aragamba. Akorwo nĩ wakũrĩra no ara. Hĩndĩ ĩno yothe ya mũtumia kuoha nda nginya kũgĩa mwana rĩ, nĩkĩ ndindaigua handũ mũthuri araingĩrĩra handũ. Akoragwo kũ? Kana athuri makoragwo kuo? Rĩu ũcio ti wĩra wake. Ũcio ti wĩra. Wĩra wa ciana rĩ, ũcio ti wĩra wake. Nĩ wa Rĩu mũtumia. we no ũnyihie. Hello and welcome to this channel where we learn the Kikuyu language and the culture, the Kikuyu culture in general. My name is Wanjiru, and today I am joined by these amazing women, and we are going to have a very beautiful conversation about childbirth. What happened when a child was conceived in the past, and up to the point where the mother feeds the baby or stops feeding the baby? What happened? So stay tuned as we have this conversation. Mũgĩtwĩre marĩtwa manyu. Njĩtagwo Margaret Wairimu Gĩcũhĩ, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Njĩtagwo Elizabeth Wanjirũ wa Mwangi, gũkũ nĩ mũciĩ. Njĩtagwo Sabina Waithera Mũirũrĩ na gũkũ nĩkuo gwitũ. Alice Njeri Mbũrũ. Na gũkũ nĩkuo mũciĩ. Cecilia Wanjirũ Thũng'wa. Gũkũ nĩ mũciĩ. Okay. Rĩrĩa mũtumia oha nda rĩ, he maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka kana kwaga gwĩka. Twaheagĩrwo ciana mĩciĩ na hihi gwakĩrĩ o atumia makĩonaga atumia arĩa angĩ kwĩ mũndũ ũtaheagwo na ihenya agagĩtĩrwo mũtumia mũciĩ akamũteithĩrĩria rĩu agakĩherwo mwana kũu mũciĩ. Ĩĩ, tondũ gũtiakĩrĩ mathibitarĩ. Ĩĩ, na kũrĩ o makĩremagĩrwo rĩngĩ mũndũ akĩona nĩ athĩnĩka ona rĩngĩ agaciara mwana akaga kũhona. Oh, ũguo nĩ ũndũ mwega tũngĩenda kũmenya. Rĩu thikũ ici ũguo andũ magĩaga ciana citakinyĩte mahinda magacoka magaikio kĩndũ gĩtagwo incubator-inĩ rĩ. Inyuĩ mũndũ angĩagĩire mwana No atakinyĩtie gũkua akuaga, gũtirĩ kũndũ atwaragwo. Matiikagwo, matiikagio kũu. mũtumia Hĩndĩ ĩrokire. nĩ mwana kana mũtumia? Ĩ mwana, Eh. mwana ũngĩgĩciarwo ũtarĩ mũkinyu rĩ, Eh. na gũtirĩ na thibitarĩ ũkũmũtwara kũ? No gũkua No akuaga. akuire. No akuire. Na rĩu kamũira tũkinyĩte haha ha kũgĩa ciana rĩ, he kĩrĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũrĩa kana kwaga kũrĩa kana wĩra ũrĩa angĩarutire kana age kũruta. No wĩra mũritũ atangĩakĩhotire kũruta no tũwĩra tũu tũngĩ. Ona irio ndũkĩũĩ hĩndĩ ĩyo ona gũtiakĩrĩ maguta twakĩrĩaga irio. Wakĩruga na kĩnyũngũ, kũrĩ hĩndĩ ũgũgĩkima na nyeni na marigũ, ũgagĩkima ona waru gũtiarĩ, wakimaga na marigũ irio. Na nĩ ũndũ wa kũrĩa irio icio njega ũguo andũ matiakinyaga handũ magakorwo na mathĩna mũno. Aca, Andũ takĩigua aca, na mĩrimũ gũtakĩrĩ. Gũtiarĩ maũndũ macio. Ũndũ ũyũ andũ marathĩnjwo rĩ, Gũtakĩrĩ maũndũ macio. Andũ matiathiaga. Tũtakĩmenyaga ũhoro ũcio. Tuonaga gũkua, no kũhona. Ũguo andũ othe magĩaga ciana ona niĩ ngona no ciana igĩrĩ ngĩrĩire thibitarĩ. Acio angĩ nĩ mũciĩ. Ndaheagĩrwo mũciĩ. Oh. Ĩĩ. Na rĩu niĩ rona tene tene ona ndĩ mũnini rĩ, tondũ nani ndereirwo na gũkũ ũguo rĩ, iregi rĩ, tũngĩonire mũtumia wĩna nda rĩ, ti ta twagĩrĩirwo nĩ kwaria ndeto icio cia mũtarĩ atĩa gwathiaga. Gũtiaragio nĩ twakana, andũ nĩ makanagio nĩ aciari ao. Eh, matikarie ndeto icio. Ũngĩthiĩ kwaria ũragio nĩkĩ kĩu ũraheana. Na nĩkĩ? Na nĩ ndĩgũkinyanga. Na nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩtũmi? Atĩrĩrĩ, matiendaga ciana inene. Oh. Ona nda nĩ yahithagwo mũno. Mũndũ nĩ ehithaga mũno ena nda. Na nĩkĩ? No ũkona nĩ arehumbĩra ndakamenywo nĩ andũ. O ũguo Rĩu tiga rĩrĩa gakĩneneha ĩngĩ kũhumbĩrĩka. Ona wakĩhumbĩra no ũronwo. O ũguo no gwĩtigĩra Ona kũrĩ maheagwo mwana na mũndũ andũ matoĩ. Aya. Andũ arĩa marĩ tũtatũ. Na mũriganĩtie rĩngĩ nake. Ũkaigua ng'ania nĩ araheirwo mwana mũkinyu kana ũtarĩ mũkinyu, aca nĩ mũkinyu. Atũire Na hithĩte. tũtironaga. Agĩrwo hau hake nyũmba. O hau hake. Na ndarĩ era mũndũ. Aca. Aca mũndũ ahithaga ũru mũno. Ngai, na nĩkĩ mũkwĩhitha nĩkĩ? Nĩ tondũ kaĩ nda yarĩ na Akĩrĩ ũcio akĩrĩ kũrutwo arutagwo atĩ nda ĩyo rĩu ĩgoka arĩ mwana. Githĩ mũndũ mwana mwana nderagwo atĩ mwana nĩ kũgũrwo aragũrirwo. Mwana nĩ kũgũrwo na mwana ũcio agetĩkia atĩ mwana ũcio nĩ kũgũrwo aragũrirwo. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Na agakũra oĩ atĩ mwana nĩ kũgũrwo. Ĩni. Tondũ nĩ arĩ mũthomithie atĩ gũtirĩ maũndũ macio. Na nĩ wakũmagwo mũno. Aya. Nĩ wakũmagwo mũno kĩrwo ũhoro wa Aya. Ona thibitarĩ cioka rĩ, ti ciana nyingĩ ciamenyaga atĩ wathiĩ thibitarĩ mwana nĩ gũciarwo ũraciarire. Aca. Eragwo nĩ kũgũrwo. Ndagũra mwana. Arĩ kũgũra mwana na nĩ waigua twana tũngĩ tũrĩa tũngĩ tũkoragia nyina. Ũtathiaga ũkagũre mwana ũrĩa ng'ania arĩ kũgũra Ĩni ũrĩa mwana. aragũrire. Ũcio aragũrire kairĩtu na ndũngĩ ũkagũre kairĩtu kana ũgũre kahĩĩ tondũ ũcio nĩ agũrire kairĩtu tondũ kwao Gũtiarĩ tene mũndũ waciara. Aca. Nĩ kũgũra. Wakĩrĩ mũkanie na ũndũ ũcio na nĩma memory yaku ndĩakoragwo ĩgĩgwĩciria atĩ kũndũ gũthiaga tondũ wĩ mũkanie na tondũ wĩ mũkanie na ũkarutwo ũndũ ũcio na nĩma ndwawĩciragia. Aca Andũ ona ndwĩciragia matiatindanagĩra. atĩ kũrĩ Rĩu ũndũ. mwana wa rĩu wa thikũ ici. Na rĩu njũrie kũu kwaga kwĩra ciana ũhoro wa kũgĩa nda rĩ, tikuo gwatũmaga nginya ciana cikagĩa nda tene tondũ matiũĩ ona ĩrauma kũ, matiũĩ maũndũ Tene gũtiagĩaga kĩũngĩagĩire. Gũtiagĩaga nda. Kwao. Mwana nĩguo magĩaga. Akagũrwo nũ? Nĩwathũkia thoko. Ũcio nĩatuĩka mũmaraya. Ũcio ũragĩa mwana atarĩ kwa Arĩ kũhũra mũthuri. maraya kũu. Ũrĩa ũkagĩa Eh, Aya. Na thoguo Maraya ndũkagũrwo waciarĩra kwanyu. thoguo enda gũkuona. Ndũkona Wĩna mũthuri. nda. Na tio mathiaga gwetherwo athuri akũrũ kana ti Tondũ no ũgũrirwo nĩ mũthuri mũkũrũ Akĩrĩ ndũngĩona mwaganu. mwana. Ũũ nĩ kwagana. Ĩni kũu akĩrĩ kwagana. Ũrarutire mũthuri kũ na ndwĩ mũhiku. Aiaiaiaia. Koguo no Ona ũrĩrumagwo mũno. wĩ mũciĩ. Ngai. Nĩ ũndũ tu wa kũgĩra nda mũciĩ. Ona arĩa maciaragĩra mũciĩ nĩ me rwĩmbo mainagĩrwo. Atĩ mũkĩinĩra rendi mwambĩrĩria icokio mĩkebe nĩ mĩingĩ gwĩ ikombe. Ngai. Andũ okorwo nĩ ũrũiguĩte rwĩmbo rũu. Ndiĩ ndaigua. No okorwo nĩiguĩte nyĩmbo ciake. Kĩrĩa-inĩ cikĩhũraga. Ĩni. Nyĩmbo cia tene Na nda ya kũgucia. Rwa Kamaru. Aca kĩna nda ya Nĩ kũgucia. mahũraga Iria cia HM Kariuki. Tarĩu niĩ angĩkorwo ndĩ mũciari gwitũ tarĩu niĩ ndĩ wiki ndĩ mũirĩtu rĩ. Nĩwona mami witũ eragwo anjĩraga atĩrĩrĩ. Wairimũ rĩrĩa tondũ wĩkairĩtu kamwe rĩ nganyuĩra njohi kũ. Ũgĩkĩgĩra iria riko. Na nĩ ma rĩ. Na nginya ĩĩ nĩ tagakĩgũrwo na nĩ kũhiki tondũ magakĩnyua njohi kũ. Egũtwatwaraga njohi kũrĩa kwa anake. Na tondũ niĩ nĩ ndĩ wiki. Na ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ na nĩ ma ũkoria atĩrĩrĩ mũndũgũ na mwanake ta ũyũ. Na nĩ mwana twathiĩ ndacina ũyũ. Na twathiĩ nake na ndarĩ ho. Ũmwe nĩ ndũgũ na tũtingĩgĩa ndũgũ nake. Tũtangĩkĩgĩa ndũgũ na ũyũ nĩ ndũgũ na ndamũtiga. Na tũgũthiĩ na twĩhokanĩte ũndũ ndangĩnjarĩria tondũ twĩ ndũgũ na ũyũ. Tũkũinũka sawa na twathiĩ ndaci na tũkũinũka thenya nacio tũkũ na tũinũke na rĩrĩa na we ũyũ ndangĩnjarĩria na twĩ ndũgũ na ũyũ. Ndangĩnjarĩria kwega atĩa? Mũno no ũrĩa kwerirwo atĩrĩ kĩere kĩa njĩra-inĩ gĩthiaga gĩkĩrekagia rĩu mũitũ ũrĩa wĩregete agathiĩ gũtangatanganagia no ũrĩa wĩnyitĩtie na ma ndangĩtĩkĩra. Ĩ ma ndangĩtĩkĩra ehokete na mwanake nĩ ta ũrĩa mwĩhokete. No mũgũthiĩ. Angĩkũnyita. Aca ndangĩkũnyita. Mwanake angĩkũnyita na hinya wathiaga kũnyitwo na kanyitwo. Ũracoka ario ũgaikara thĩ. Waikara thĩ nĩ athuri. Nĩ athuri ũhoro mũru mũno. Ũcio ũgathiĩ na mendaga acoka rĩu. Na nĩ egwĩkwo ũndũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo tene rĩ kwarĩ ũndũ ũngĩ tondũ mwarĩrie rĩu handũ ũgĩthiĩ ũtangĩenda ũmenye atĩ gũtuĩke atĩ ũyũ nĩekire ũru na nĩnjĩkire ũru. Rĩu tũgĩkinya haha hakĩrĩa hakũgĩa ciana rĩ, he andũ metagwo atĩa na Gĩkũyũ agũteithia mũndũ agĩe ciana? Atumia acio a Gĩkũyũ. Rĩu eka no angĩetirwo mũthenya ũcio we ũragĩa mwana ĩ kana gwathiaga atĩa? Kana we nĩwamenyaga rĩrĩa ũrakinyia Hĩndĩ ĩyo ũraheo mwana thutha wa gũthĩnĩka rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo wetagĩrwo mũtumia. Ũkĩiguo ruo ndũkũheo mwana. Kũrĩ mũndũ ũrwaraga akaheo oro na ihenya. Kũrĩ mũndũ ũikaraga agĩkaheo mwana. Ũcio rĩu nĩwe wĩtagwo. Inyuĩ mwataraga thikũ atĩa? Ũramenya ta thaa ici ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩ meraga mũndũ mwana no agoka mweri no oke mweri cigana ũna. Inyuĩ mwamenyaga atĩa? Mũthenya wa kũheo mwana. Mũndũ akĩrigwo. Mũthenya ndwamenyaga no mweri no wamenyaga. O ũramenya nĩ mweri ũyũ. Ũramenya nĩ mweri ũrĩa mũthenya nĩ ũrĩkũ. Mweri nĩ ũkũmenya mweri nĩ ũyũ. No mũthenya ndũngĩmenya nĩ ũrĩkũ. Tondũ aba nĩ kũgĩa na ciumia igĩrĩ ũkaherwo na ciumia igĩrĩ kana ũkaherwo hau hau thikũ iria cia. Na rĩu rĩu mũndũ akĩgĩa mwana rĩ agĩra mũciĩ rĩ ũhoro wa gũtinia kĩrĩa gwathiaga atĩa? Waigua nĩ warwara rĩ, wakoragwo wĩhata na rũrigi rwaku haha na kanyũi. Waigua wagĩa mwana rĩ, ũgokĩra ũgatinia mwana waku na ũkoha na ũgakomio ũrĩrĩ. Niĩ tarĩ ndetanaga ndinĩtie mwana na ngamũkomia na rĩu ndĩretana ũrĩa ingĩona njũgũmĩte. Ngai. Rĩu nĩwe wĩtinie. Ndĩ wike nyũmba kwanza. Na mwana agakorwo e sawa. Na ndio mwana no aragamba. Akorwo nĩ wakũrĩra no ararĩra. Ona gũtirĩ na ũhoro. Angĩaga kũrĩra rĩrĩa ta mwana. Ona egũkĩrĩra atĩ ũrĩa wĩ kũrĩa. Ũkĩũrie kari. Kamũgĩire ĩ tondũ nagĩtaga. Rĩu ũngĩkorwo ndũĩ kũrenga, ũka ũrenge. Rĩu inyuĩ rĩu mũtiikaraga ta ũguo andũ njiguaga nĩ megũikara na ruo kĩrĩa Ũgĩkaheo rwa kũheo mwana. Thikũ ici andũ maikaraga angĩ maikaraga thikũ cigana ũna. Nĩ ũgũteng'era. Nĩũgũthiĩ Ĩni. hĩndĩ ĩyo gũtarĩ hĩndĩ ĩyo mũtathiaga thibitarĩ. Tene thibitarĩ ciarĩ o kuo no andũ aingĩ matiathiaga. Gũtiarĩ ngari. Tondũ nĩ twathiaga Mũrang'a. Ona hĩndĩ ĩmwe ndathire Ĩni, twathiaga Mũrang'a. Mũrang'a. Tondũ niĩ ciakwa igĩrĩ hereirwo Mũrang'a. No kuma gũkũ atĩa? Na niĩ hereirwo Ĩ Mũrang'a. ngari kana twathiaga ngari rĩngĩ kana tũgathiĩ magũrũ kinya Maragwa. Hereirwo Mũrang'a akwa. Tarĩu niĩ wakwa wa mbere rĩ, ndathiire ruo thinacara ya hwainĩ na tondũ gũtikĩrĩ handũ he ngari rĩ na ngora akiuma gũgĩthiĩ thibitarĩ tondũ no karua anjĩrĩrie kũigua ũguo. Wetereire atĩ Ndeteire nginya kĩroko. Rĩu rĩ nake mwana agakiuma mbere ya gweterera. Mbere ya gũkĩa. Mbere ya gũkĩa rĩu mwana akiuma. Na no thinacara ya hwainĩ ndaheo thinacara ya kĩroko. Tondũ nĩ kuma haha magũrũ gũthiĩ Maragwa hau waima. Thiĩ rĩu. Mere magũrũ. Ĩ nĩ akĩrĩ magũrũ. Na wĩ mũrwaru. Na nĩ gũciara. Ona ndũrahiũha. Rĩngĩ ona maingĩ ũgũthiĩ ũgĩre mwana njĩra. Ĩĩ, Na niĩ ũgacoka. nĩngĩrĩire njĩra. Ngĩthiĩ thibitarĩ. Ũgacoka. Nĩkĩo inyuĩ mũgĩkoragwo na hinya mũno tondũ rĩu thaa ici ndiũĩ kana kwĩ airĩtu mangĩũmĩrĩria gwĩka maũndũ. Kũgĩra mwana mũciĩ. Kũgĩra mwana mũciĩ kana Ona njĩra. ruo nĩ marũgarũgagia. Marũgarũgagia ta gĩtheri. Marũgarũgagia ruo. Mũndũ akĩigua hanini karũheni. Ndwarire. No nawe mũciari ndũngĩeterera tondũ ndũramenya gũgũthiĩ atĩa. No tene wa Nĩ arwarire no kũmũmbũra. Andũ mationaga ũhoro wa gũthĩnjwo. Aca mationaga ũhoro wa gũthĩnjwo. Ona wakorwo gwĩtĩrio mwana tu. Tene gũtiarĩ gũthĩnjwo. Nĩ wakorwo ũkĩharĩria. Ũkĩigua mũndũ nĩ athĩnjwo wa makaga woragia. Atĩa? Athĩnjwo atĩa? Ũkarigwo athĩnjwo atĩa? Rĩu mũndũ nĩ rĩu no akĩgĩa mwana. Rĩu tene tene rĩu mbere ĩyo rĩ, rĩrĩa kwaugagwo ngemi rĩ, mamenyaga atĩa? Andũ maugaga ngemi rĩ, tondũ angĩkorwo we nĩ ũkũgĩa mwana wĩ ika rĩ, wĩ mũtu ũkagĩa mwana wĩ ika rĩ, arĩa maugaga ngemi megũka marĩũka rĩ Moka makora Moka kũu ti ũhoro. Mwana ũrĩa woka makora mwana nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo maigaga ngemi. Akorwo Akorwo nĩ kairĩtu makoiga icio. Akorwo nĩ kamwana ithano icio. Rĩu nawe wĩna kũu nĩ ũkũmenya. Mwana nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. No na mwana nĩ akenagĩrĩrwo mũno. Mũno. Ũngĩiguĩka nĩ wagĩa mwana andũ nĩ atumia nĩ megũka. Mũno mũno. Na maĩ ũke na indo na cia gũkũrugĩra na maĩ gũtaha na mĩtũngi magakũrehe. Magakũrutĩra wĩra. No ũcũrũ gũkiĩrwo. No ũcũrũ ũkiĩrwo na njahĩ na njahĩ irugwo. Tene mũtumia abiagĩrwo maita maya. Merĩ. Ũcũrũ ũkaigwo hau. Ũciaraga maita merĩ ndaka gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ kũruga kũu. Aca cũrũ wa mũtumia ndũkĩnĩikarire nginya mĩeri. Ũcio nĩwe ũrĩrugaga. No mũtumia ũkire acere hĩndĩ ya kũrĩca. No rĩu ũcio ũngĩ na ũyũ ũngĩ nĩ wanyua atumia mũnyue. Ũmwe nĩ wake no ũcio ũngĩ nĩ wa atumia. Na o mũthenya he mũndũ ũgũka gũteithia. Mũnyue na mũndũ aciarĩtio na akũranyua gacũrũ haha. Ona cai. Ona cai cai akũhe wa gĩkombe. Na rĩu Anga indo ciagĩire goro angĩkĩria. Inyuĩ mwathiĩ kũmuona nĩ inyuĩ mwamũkiagĩra. Mũgoka na indo. O mũgoka na nginya indo icio cia Cia gũkia. kũruga, cia kũruga. Kwanja gĩkeno kĩu ndingĩkwĩra. Kĩ mwana? Rĩu mĩaka ĩgima matũraga hau makũrugagĩra. Aya. Na gũtaha maĩ. Na gũtaha maĩ agĩkagĩrwo kũu ndũrĩ Ona ũndũ ndiũĩ ũngĩka. kana nĩ gũgacoka. Aca gũtirĩcoka kana mbeca iria mendire. Na irio irugwo na nyũngũ nene andũ acio othe mekũu marĩ. Makarĩa. Aya. Irio nyingĩ biũ. Na rĩrĩa gwathĩnjagwo mbũri rĩ, hĩndĩ tene rĩrĩa gwathĩnjagwo mbũri rĩ, rĩu mathĩnjaga rĩ? Mwana ena thikũ ĩmwe, ena thikũ igĩrĩ kana? Mbũri ndaiga mũtumia athĩnjagĩrwo aheo mwana. Rĩu akĩrugĩrwo thubu ũgagĩtũra hau ũrugagwo. Ĩĩ anyuaga. Tondũ warugagwo na nyũngũ ti thuburia. Nyũngũ iria ciarĩ cia rĩũmba. Ũguo we athĩnjagĩrwo mbũri kaingĩ nĩ ũndũ wa thubu mũno. Ĩĩ thubu. Thubu nĩguo ũrateithia. Ĩĩ thubu nĩguo wacamaga. Nĩguo ũrateithia mwĩrĩ mũno. Na nĩ makũra kwĩ mĩtĩ makũragĩrwo ya kũruga thubu ũcio gĩthaka-inĩ. Andũ a tene nĩ makĩũĩ mĩtĩ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrugaga thubu. Rĩu ũgakĩrugwo na mĩtĩ ĩyo. Ũgagĩtũra anyuaga hau. Rĩu ona akiuma hau, ona mũtingĩmenya nĩ mũcũi ũrĩa anorete. Na gwĩka atĩ na kuororoa rĩ. Mũndũ ahonagia atĩa kĩronda? No gwĩthamba. Ĩ kĩa mwana. Kĩa mwana kana gĩaku? Gĩaku gĩaku. Ona kĩa mwana. Nĩ gwĩthamba na No maĩ ma kwĩyoga cumbĩ. na maĩ. Maĩ ma cumbĩ. Ĩĩ nĩ cumbĩ. Ĩĩ nĩ mararu. O ũrĩa andũ maikaragĩra maĩ. Ũkaragia cũĩ ũgekĩra cumbĩ. Ũgathiĩ na mbere na gwĩthamba. Ĩ mwana to niĩ ndakũrereire makĩhakwo mata. Mwana no mata. No mata. No mata. Ona ndauko icio mwana ake ona ndauko na mwana na akarĩa na akahũra na ũkamakĩra kanua ũguo mũnuka na mwana akarĩa. Ũkanyitithania. Ĩĩ ni mũnuka waku na wa mwana na akarĩa Aiya. na akahũna. Na mwambagĩrĩria kũmahe irio rĩ? Mwana. Arĩ o kana. Mwana Karĩra hau. Ona matianinaga rĩngĩ mweri. Tianinaga mweri. Ũkambĩrĩria kũmũhe irio. Kwanja nĩ marigũ ma kũhĩhio. Rĩu maranina rĩgekĩrwo riko. Nĩ irigũ ũkahĩkĩra harĩa riko. Ũkaitĩka. Rĩahĩa rĩkahĩa ũkamotora. Ũkega Ũgekĩra thĩinĩ ũgatina gĩkoni. Kau nĩko ũgũtanukĩra. Ũgekĩra kanua. Watanuka ũkahe mwana. Kana gakahũna. Na akarĩa na akahũna kana ũkamunukunithia ũguo mũnuka waku na wake. Ĩni na mwana akarĩa na akahũna ũkamũcukagia ũguo na moko. Na ndakinyĩtie mweri. Nĩ aronga na nĩ ararĩa. Na ndena thĩna. Mwana nĩ egũkũra ũguo no nĩ agĩikara thĩ. Ona matiarwaraga ta rĩu. Aca matiarwaraga ta rĩu ici na heho ici. Gũtirĩ ũhoro atĩ no nginya ũthiĩ. Kana nĩ maĩ kana nĩ mathabu. Nĩ kũrũhona. Akorwo nĩ kĩoro gathiĩ nĩ kũgiria. Ĩĩ nĩ kũgiria. Kũrĩa ũrathiĩ. Na mahuti. Atĩ na mahuti? Mwana? O ũguo igana? Ĩni. Aiaiaiaia. Inyuĩ mwamuohaga kĩ? No na cuka we mũtarũku. Ũgatinia icunjĩ ona 10 ũkoha mwana kana 3. Ũgacioha wega na ũgandĩkaga harĩa igũrũ ũcicurĩte mũkanda-inĩ. Aiya, rĩu cuka ũcio wĩna icunjĩ cigana? Ici? Ĩna nginya 4 kana 5. Gacunjĩ we Ĩĩ ni woha ũguo nĩ gĩtambaya kĩohagwo. Ĩni, ona gĩtambaya kĩa mũtwe ũkuoha wega mwana no wake no gathiĩ bara no gathiĩ. Ũgacoka ũgacihũra no gathiĩ. Na mwana agĩkũra. Na nyonaga thikũ ici andũ atĩ meragwo mongithie mwana mĩeri 6 atĩ kuma mĩeri 6 gũkwambĩrĩria kũmũhe irio. Mwana nĩ kũrĩa. Mwana nĩ kuma nda na oke. Thikũ 3. Niĩ ta wakwa ndamũheire ciumia 2 wa mbere. Akiuma ciumia 2 nĩ kũrĩa. Kũrĩra. Na hĩndĩ ũrarĩrio nĩ kũhũta. Twaigaga nĩ kũhũta. Ndũĩ nĩkĩ kĩratũma rĩu ũramũhe irio tondũ ũrona tarĩ kũhũta. Ĩĩ tie kũrĩra. Na arĩa agakira. Ĩĩ arĩa kwanja arĩa marigũ tondũ nĩ macio ma kũhĩhio. Ũkona mwana omagara omagara biũ no ĩĩ mwana ũkona nĩ akomire. Mwana akomire ndamũheire marigũ. No gũthambio. Ĩĩ no gũthambio. Niĩ mwana niĩ ngĩgĩa mwana thaa ici no ndĩmũhe marigũ na ciumia igĩrĩ. Mũndũ waku ndũratangĩra ndũrahutio nĩ mũndũ. Anyuĩte anyuĩte mĩeri 6. Anyuĩte mĩeri 6. Kwanja ona nĩ akiuma thibitarĩ akĩrorwo ũguo nĩ mũndũ. Kũrorwo ngui. Ĩĩ andũ maugaga kũrora Kũrora ngui. Hĩndĩ ĩno yothe ya mũtumia kuoha nda nginya kũgĩa mwana rĩ, ndirĩ ndaigua handũ mũthuri araingĩrĩra. Akoragwo kũ? Kana athuri Bakoragwo kuo. Rĩu ũcio ti wĩra wake. Ũcio ti wĩra. Wĩra wa ciana rĩ, ũcio ti wĩra wake. Rĩu akorwo nĩ kĩrĩa nĩ ndũngĩ mũthuri ndatinda. We ndarĩ kũu ũguo na hĩndĩ ĩno atumia maroka kuona ciana. Koguo ona ndeko nĩ Mũthĩ nathiaga tene. Kũu nĩ gwaciarwo mwana kũu na no okire ũtukũ. Mwana nĩ wa atumia. Anake wa atumia nĩo mekoigĩra ngemi kũrĩa njohi Ĩno tũrũgĩkio kũrĩa karekuo. Mũthuri no amenye mwana ũrĩa waciarwo enja. Ngemi ngemi tu nĩ cia mwana waciarwo na timũrĩa nĩ mũrũ. O ũguo tu. O ngemi tu. Na nawe we gũtirĩ arũme mena kũu arĩa megũthiĩ mamwĩre atĩrĩrĩ, kana mamwĩre ta rĩu tuge mamũthĩnjĩre tondũ nĩ agĩtuĩka baba wa mwana. Kana gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Yarĩ kĩndũ ta kĩu. Kana megũkũmũgũrĩra Ona njohi. indo ciaimaga. Kana megũgũthondekera njohi. No agũrirwo na kũu. Agũrĩrwo. Rĩu agimara nĩ wa mũthuri. Na rĩu tũkĩrĩkia rĩ, tondũ mweka wega nĩ gũtwĩra maũndũ macio mothe rĩ, he andũ metagwo gynecologist. Gynecologist nĩ acio maroraga ciĩga cia atumia. Rĩu rĩ, inyuĩ mũngĩona, inyuĩ mawoni manyu ma athuri gũkorwo nĩo me mathibitarĩ magĩka maũndũ maya rĩ, inyuĩ mũrona atĩa? Kana gũciarithia atumia kana kĩ? Koragwo na irĩtu. Gũtikoragwo na thĩna. Gũtirĩ thĩna? No gũtikoragwo na irĩtu kũu. Ona mũthuri egũciarithia mũtumia. Midwife makoragwo kuo. No kwĩ arĩa nĩ athuri mekũruta wĩra ũcio. Nĩa marutaga? Kwĩ angĩ, kwĩ kũngĩ marutaga wĩra ũcio. Ndarĩ thĩna tondũ ndegũkua na gũtungata. No tene rĩ, athuri matiokaga hĩndĩ ya mũtumia akĩheo mwana. Kũrĩa mũciĩ. Mĩciĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ mathibitarĩ. Kũu nĩ Ũcio warĩ wa atumia. Ũndũ ũcio wothe nĩ wa atumia. Ũguo mũthuri harĩa arĩ nĩ gũtigĩrĩra Mũthuri okaga hĩndĩ ya mũtumia ũcio agĩthĩnjĩrwo mbũri ya gũthiĩ. No kũu nĩ atumia nginya ngemi athuri mamenyaga mwana. Mamenyaga mwana nĩ wa mũthemba ũrĩkũ na ngemi athuri. Rĩu maigua ngemi ithano makamenya ũcio nĩ mwanake waciarwo. Maigua inya makamenya nĩ mũirĩtu. Athuri gũtirĩ handũ monekaga ũhoro ũyũ wa process ĩyo yothe. Gĩkĩ gĩa athuri gũciarithia atumia gĩoka rĩu. Na gĩthomo nĩ gĩthomo. Ti gĩthomo. Gĩthomo Nĩ gĩthomo atĩ rĩu nĩ mathoma nao nĩ magĩthoma ũhoro wa ciĩga cia atumia. Ona ciĩga ciothe ciakinya ona harĩa ciakinya. Mathomire nginya magĩthoma makĩmenya biũ. Inyuĩ mũtikĩrĩ na thĩna na ũguo. Koragwo na thĩna. Inyuĩ mũtiakorire kĩrĩa hĩndĩ ĩno hĩndĩ ya ndawa cia mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo ya atĩ mũndũ no aheo ndawa cia mĩtĩ. Ndwakorire? Itakĩrĩ handũ ndaheirwo niĩ ndawa cia mĩtĩ. Mũndũ akĩgĩa mwana. Ona gũtirĩ na maũndũ macio atĩ wagĩa mwana ũkaheo Nakorwo ndawa nĩ cia mĩtĩ. cianyuagwo tũtiakĩheaga. Rĩu kĩrĩa gĩgũkũhonia nĩ irio na thubu. Na gwĩthamba wega Na maĩ ma ũgathera. cumbĩ. Na gwĩthamba. Na kana hoke mũkonyo Ũkarĩa tũirio twega ũkahũna. Sawa sawa. Rĩu ngũmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno. Ndiũĩ mũngĩtwĩra atĩa kũrĩkĩrĩria. No gũkena ona ithuĩ. Mwakena. Nao harĩ ũndũ watwĩra na ndũngĩmenya. Ũrĩkũ? Ũroka kũrehe ũndũ ũcio wa kwĩitũrũra rĩ, nĩ ũndũ mwega. Sawa sawa. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ona gwĩtĩkĩra kwaria ũhoro ũcio tondũ inyuĩ rĩu ũguo mwakiuga tene gũtiakoragwo na kwarĩrĩria maũndũ maya ona ndũngĩkĩra mũndũ ũhoro wa wagĩa ciana no nĩ mwagĩtwĩra nĩ twakena ũhoro wa tene. And also thank you so much for watching and see you next time.